Tariki 11 mweri wa gatatu o mwaka ukoragwo ari muthenya wa guthomithia muingi uhoro wigie mirimu ya higo, na mwaka uyu thii yothe mworoto uma guthomithia andu aria mari na mirimu ya higo uria mangiikara muturire mukinyaniru ona thengia wa gukorwo na thina uyu. Gitaru-ini kia Afrika Gicunji gia 16 harĩ igana ni kia andu aria makoragwo magumirwo ni thina wa higo, na ithabu ria thii yothe ni milioni 2. John Mwea ari na miaka 2 kuma rigitwo thina wa higo, kuria heirwo higo emwe thutha wa ciakia kumurehera thina ni undu wa murimu wa cukari uria akoretwo naguo kwa ihinda ria miaka 3 na thutha-ini akiambiriria dialysis. Na respondi wega piu, na thutha wa correspond my wife aikarire 4 days na ningikara thikũ 6 tukidischarge na kudischarge ngikiambiriria kunywa ndawa na gwika atia kinya ngikiagira. So nie kidney day muthenya uria ndekirwo kidney day nigo to celebrate kidney day, so that is the day uria ndekirwo transplant. Undu wa mwanya uria agunikire naguo thutha wa kuheo higo ni mutumia wake, higo ciake ni ciacokire ikihona na riu ahuthagira higo 3. Na thutha wa gwiko transplant dona kore waheire kidney, thutha wa gwikirwo kidney iyo ingi yako icio ingi ciako igiukira. So I'm very glad ni operate na kidney 3. I thank God for that. Na ngifunja record ya guthuguma tondu ndathugumire kindu lita 20 in that night, na ngiambiria kuigua ngirikava, and even today I'm feeling good. Nicholas Mugai ona kiari na thina wa higo, na mwaka umwe thutha wa kuheo higo ni mwari wa nyina ni aninirwo thina uria ari naguo. Na ni ndona ati kumendeko transplant ni ndeithikite tene ndathiana mukuoju ndithia naguo rwona wira ni ndacokire koguo rwo gukanjukaga check up every month. Ona thengia wa uhotani ucio ni matariirie morito make mbeca maria matigirwo namo, amu o mweri ni mahuthagira mbeca itanyihire 50,000 kugura ndawa iria megutura manyuaga muturire-ini bao. No uria gwikite ni murimu very expensive, tondu mwisho wa mweri no mokoko na ngiri kuma 40 ni undu wa kugura ndawa. Riu ria ringi hoya thirikari ni teithiririe andu muno uria mangihota kuguithirio ndawa cia kidney kana transplant. Ningi tuteithiririo muno okorwo ta shindano ino irokire ya corona tuheo facilities first priority tuthecwo tondu mundu aikaraga na guoya. Kuringana na ndagitari wa guthenja thibitari-ini wa Medihill guku Nairobi, oigite kansa ya higo na thina wa mahiga higo-ini nimo mathina maria magumeire aingi, na uguo he bata thirikari igacirithie mathomo megie mathina macio kuri muingi. Infection can be treated with antibiotics, and along that we keep a stent, just like in heart disease somebody gets heart attack, we keep a stent in the heart. Similarly in kidney infections, to drain the pus from the kidney. Muingi ni uretio kunywa mai kaingi, kuria matunda kwa wingi, aria magucagia thigara makorwo makinyihanyihia, undu umwe na aria mari na makiria ma miaka 40 gukorwo magithie guthurimwo mahinda kwa mahinda. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira Ubakihara.